ne wa ikere kare akere ya tafare ya kegunye kia wajoria. Hara tukora gotokira itanga irere thege ya theini wa kegunye ne kia wajoria. Neke tutungane na Monica uria wambiriria kambuni yake na mutu umwe na sukari umwe agithege ya nginya ke ya gukinyanira. Wirorere wionere. Tafare ine itukime ine giki ikere kaini ria jorua cia wajoria. Turatungana na Monica Watoyo wa kambuni ya kwendia keki ya Newton Confectioners uria wambiriria kambuni yake na kilo imwe ya sukari na mutu umwe wa ngano. Ino tumitaga rich cake. Thabari daya yambagia na ikinya rimwe na kwiragwo ndukananyare kiambiriria giaku na gikinini. Monica ni aratutariria uria kiambiriria giake giatarie. Ndambiriirie iri a hobby. Nitwathomithagio home science from form 1 to form 4. Hauli yo dagi na interest ya kuruga keki. So every time twa train wo shukuru ndathi ya muci na ngaruga. And it continued at the ginya dagi na family ndabire kumarugagira cakes. Riu ndaruta maira maya mage marketing, IT, giona ndiraiganira. So ngiambiria kurugaga cakes. Ndabire na birthday cakes na ndarugagira muci. Then after some time, ngicaria nyumba just right opposite haria ndiri thaici. A small room. Gabia kwedia birthday cakes na wedding cakes. After that, you know, ndeciririe uhoro wa supermarket supplies. Kioneki kiambagia haraya kingigakinyanira. Ni hari na wira ungi warutaga utanambiriria wira uyu. Ni ndutete maira maingi. Ni ndarutaga wira wa marketing. After kuruta wira wa marketing, Gabelia gukode in the IT industry. Na ni ndakorirwo ngiruta wira mawafishi matiganite. City Hall, Kenyatta National Hospital. And apart from that, I was also a farmer. Wira owothe niwendaga mbeca cia kwambiriria nio capital na kimonimoni. Ihi wambiriirie na mbeca ta cigana. Ndingiuga wega atĩ ndanjie na mbeca cigana tondũ actually na ngĩambĩrĩria wĩra ndiarĩ na mbeca. Stock yakwa yarĩ cukari kiro ĩmwe, margarine kiro ĩmwe, mũtu a packet ya 2 kilos. So ngũringana na ũrĩa oda ciokaga rĩu nĩguo ndahotaga kũgũra kĩndũ kĩngĩ. Ngĩhota kũ build capital ya gũkorwo nĩ ndĩragũra indo ta the baking tins, the ovens, but ndambĩrĩ na ka oven kanini mũno, a kitchen oven. Yarugaga just 1 kilo of cake and 2 kilos. Ũndũ o wothe ũkĩambĩrĩria nĩ ũrĩ mathĩna maguo. Nĩ kũrĩ mathĩna watũnganie namo thabarĩ-inĩ ĩno. Mathĩna marĩa marĩ ho nĩ gũkorwo you know the businesses, ũkĩanjia wĩra rĩ ndũkoragwo na customers yaku. No mũhaka wambĩrĩrie rĩu gũcaria customers. And before you create the awareness, nĩ ũgũikara for some time ũtarĩ na customers maragũ sustain. So you have to keep on doing the marketing, na ũkarugaga product njega, getha wenderia mũndũ keki ĩyo agathiĩ akerĩra mũndũ ũngĩ. Cama wa biacara nĩ umithio wa kĩmũhuko. Ihi no tũtarĩrie biacara yaku ithondekaga mbia ta cigana. Wĩra ũyũ wakwa nĩ ũndeithĩtie tondũ nĩ hotete gũkorwo ngĩteithania na mũthuri wakwa na tũga sustain family itũ. Nĩ tũrathomithia ciana citũ. No tũhote gwĩka other developments. Na no njuge ti wĩra mũru, na no recommend arĩa mena passion ya kũruga mambĩrĩrie kũruga. Wĩna wĩra ta ũyũ, ũgĩ supply supermarket, nĩ ũrendia birthday cakes, nĩ ũrenderia corporates, na ũkenderia mũndũ wa kawaida wa kũgũra birthday cakes. Ndũngĩaga gũkorwo ũgĩkinya about 500,000, na still rĩrĩa wĩra ũtarĩ mwega mũno, you can even go halfway, 250. Monica nĩ aratũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte wĩra wake ũgacĩre ona thengia ya mathĩna maingĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩte assurance, good customer care, na gũkoragwo atĩ ndũrenda kũrash. You go step by step, ndũgeke ũndũ ũtakũhafford gwĩka, ũkinyũkie ikinya kũringana ũrĩa biacara yaku ĩkũhotithia maũndũ mau kũhingwo. Aciari aingĩ meriragĩria ciana ciao kũrutwo wĩra mawabici-inĩ tu. Nĩ harĩ umithio wa kũruta wĩra wa kũruga keki. To mũhaka athiĩ university kana acarie wĩra mũnene. Angĩkorwo arĩ na passion ya gwĩka ũndũ, kana nĩ gũthoma kana nĩ wĩra ũngĩ, agĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria wĩra ũcio immediately. Tondũ ũngĩkorwo ndũrĩ na passion, hau nĩho ũkoragwo wĩna meciria magũkorwo wĩna maũndũ manene. Tondũ ona wanjia hanini, kũringana na passion yaku nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya wega. Tũrĩ kahinda-inĩ ga Valentine,
Turehadile kumenya Monica aharele ili ya customers ake ki. Package ili ya tuwe na shio. Nitura target modo wade hanini. Tuka ugate nuwa liye cupcake ya igana. Tuwe diashiri half a dozen at 600. No bele shiro umaga cupcake ya muna 150. Then tuna keki ya red velvet 1 kg. Yeda gyo na 1800. Na isi suwe jana 1400. We also have the candy cakes. Candy cakes ya doge mamushigura amuno todo. 2 kilos of candy cake umaga 4000. No, they should have made another 3,500. Kuma guo, nego shoka guo, ni uliweli da kuhabili ya vila uyu. Dile deli da todo, in the cakes industry, okay, passion ya kwa ikora guo, ele in the cakes industry. Kwa guo, kira kira drive is more stronger than what I had before. Akoronita, guthoma, every time, ukora guo kira something new about the cakes. No, kaho tako meet now the demand for the new market, the modern market. Nekore na modo oge, da kwa abiri ya wira ta oyo, oge motara atia. Ni ulege mwela ni ati, da kanarole ati, wira ati, munene ni wale da kwa jiriria. Abiriria hanini. Ako ni keki ya birthday modo ni ya oda, adhi na bena kuruga na luge keki ya wega. Na kone ta dukale, dukale ni maudu maiki. Ura need, uko wina duka ina enough space ya kurugira. Uko ina marwa ma kuma medical, ma health, the government license, na konita supplies ishia supermarket. Niura nijuko koro ukiwe ina nado a Kenya Bureau. That every year niura metama ukama kases wira waku. Then wa pass the test. Ili ya makora kuonayo. Ma kuhi marwa ma kuhi nabele na wira waku. Monica ni kigereka niyo kiega kiati. Modo noa kinyanire onare na kiabiri ya kinini yatia. Watane kweruta niria na kuwaga kukua goro. Monica, nekigereka niokiega ni ate odo wabagia we monini. Oka nene haginyoga tuweka kido kinene. Niwe onera, onaweke uwe nakio. Noa berilie otuweke kido kinene. Nekere utuwa betoko tukirora uge wa umodi. Kuligana na ripoti ya adhadhauri ama odumegi ibesha. Isuje kia mino goiri hariga na kia mahuwa medagio mudhenya wagoku goira wedo. Tukwa mwikiri rohanini tu, netogo shokeri wakahidagatari kunene.